na Kofi Annan moka meario yagĩa ikowe kindu kia mwisho mundu wothe gwika ta president nitakuvuja muci waku iro ingata mutumia na ciana ciothe tigwe wiki wajiri guthondeka muci ungikuo ni kindu kiruo ni kindu kiritu na nikio mundu yuragia niki itekire ura kwagwo na gwikwo nigetha gukinya hau na gwisha kunikio kiriko kindu tugiko tukiuria hinde ya 2006 twashidwa referendum hinde ya siasa ino ya 2007 yali siasa 2017 na yali siasa washidano ni PNU na kama kile gatogeretio ni Mheshimiwa Raila na timu yake koguo noru ino rari ku akuvujwa guko kwa cabinet ino jenzi moimera irari maudu ma kagegito ethics mitugo na maudu maria magu no gukwo na wega mona kimatigo kikawega corruption ingehire andu ni maigwa thirikari ni marahiririe muno bill ya tax ne ukire kuhinyiriria andu matiahota kuria irio matiahota guthomithia ciana matiahota guthi thibitari na matiathikiririo muno kwanza kwa guthikiririo nikyo giatumia muno onde marakamasho makinya hau kinya na izia kiuga ndiraheagwo uhoro kwa no konge uhoro koguo ngomba kuvuja cabinet netha na gukigena kugena pressure thithi tucoke tuthondeke thirikari ringi nigetha tuonekana na inchi mekuiganira na uga ati ringi president ndarakiheagwo uhoro ria kwagirire na ningi AG kana Attorney General ni umwe wa andu aria makoragwo hakuhe muno na president gukorwo makimutara agiturwa giki nurona tarekire uria kwagirire nginya kweheria AG akauga ati kare maramutaraga maramwiraga ati hau kabere ataria president na ingi na mbere ataria cabinet president na cabinet yake ministers yake na ma-PS ashine makoma githondeka cabinet ya buri wa Kenya AG akwa member wa cabinet na AG kaingetagira maratathi matwaro mamekwenda interpretation ya kana kurora watho uroiga undu cio wetu kiona cabinet no ratwana na katiba na no ratwana mawatho ma buri wa Kenya kana contract kana ni policy yathondekwo kana ni sheria yathondekwo kana tariff kana kila kingi githondekwo nikira batana na sheria nigetha rule of law ikoro kana wathani wa sheria ukoro we mbere koguo to IGB ki ugiblemu kuna kona ke ne advisor no ni kuri andu amakoma ki advice president maruga meira security ya bururi amathikagiriria ndeto cia andu kinyame ya andu ura maroiga kana information ya andu bothi guku Kenya na kuri aja gukorwo rais ndakinyito ni horo ati kumenya andu ni akarukinya kiwango kiu ya gukinya hau no ikorwo a breakdown ya uria torukinya chief na san chief acio kwanza ni mambete kuigwo kado na ngwicira thina wambeirie ku ngenda kurwa kuria ithe no wambeirie thirikari ino ni no kurwa ati acio matirathikiririo athira gicagi matirathikiririo na governor dikana on mare information tona na mare intelligence yao na mawodele pao na thuri gicagi koguo nakio thirikari yendaga karuta wira na kindu gitagwo whole of government approach yani thirikari yothe kakro kana judiciary kana parliament kana president na team yake executive na riu governance now tunaona thirikari ingi 47 chithi guka 48 na riu no private sector no ando major no memugambo no na inchi forums icio ikikoro itira kinya public participation ni question intelligence ugo ni kwagwo na team ya security ukure monitor kamenya ati haria thirikari rorete no ikioja kana uko kwina thina ukakinya utuka cabinet ni ikioja koguo kwari na president admitire kwari na thina ateretwo ibirio ati no ikorekere thina munene uguo ugo ni maundu mangi maingi mekikite matari mega moka riu gukinyire ututhurwo ni bill ugo ti ndu ati wokire hina hii ni bill ugo ni maundu monganirire kinya wakinya utuka ati thirikari ne athiwega ne ngukuria kiuria kingi ona kia thirikari yanyu na president muhuruku wa Moi wa Kibaki no mbere ndaya ni ati president kuroneka bado tago tatari arona andu akumutara tondu ungiona hari list ino araheanite maritwa ma dundu ya ma minister aya eru turonete Duale ni atwarwa defense na ninge Soipan Tuya agatwarwa environment ninge maritwa mathie bunge ria Soipan retironeka ninge kineana ria keri Soipan ninge ni atwarwa defense Duale ni atwarwa environment kai harathi ati handu ha kai
kai andu aria me thutha wake maramwira ati ne kwana thiuguo ndiku ati ona thikari itu ya Mwai Kibaki yari araika kwana thiuguo no ringi no mahiti macio makata maingia muno rimwe itihiti rimwe no ritikirike no magigia muno then ne kuonania andu amatara muthamaki ne magi no come a bit serious kwi maundu mangi matagwo no kuoneka tari tumatari serious magi no come more serious todo gutiri kuma president riu no matwini ko maundu mari areka magi no kuri kindu gitagwo excellent kigu no kwa gikuma kwi his excellency's office ne kitagwo excellent ne getha maundu moi maku unless ni undu hiyo taroneka kana andu makiwe tutikwenda minister shuri na twaro guku na nigwekeka uguo na gweka uguo na to no guthikiriria andu ko yathikiririe kuria makimurire hai ni beta ukira ha ni undu na to amwe rathikiririe agithikiriria no kwa ikone maitia maundu ta maingia muno ni kiumo tari odd no ucenjio ndu urekikite ni kawaida no ndu iguo no ko kioneka wi makiria maya merikana kama tatu koguo ni ga timu iria kegera kuwa ni timu iria cidrana turu gathura tau minister kwi vetting ici nyingi muno ciikagwo vetting ciikagwo kwi kumariria ciaruo kinya ruo muthi akwetwe ku muthi kwina digital issues I mean kwina digital capacity no hote kunya kurora ona SMS ya ciothe na tumana anarumana ku kuo no hote kumenya mundu cio uri hana ugu kimutwara kundu kuna competence yake to kindu kia mbere kirwa kwa minister ni competence yake ni kuroragwo athomete kinyaku aneka atia experience yake yana atia nikianeka yake nia andu kwina maganu aneka hi mangituma agidio kurwo a minister na no muno capacity yake ta minister yana atia ko no rute wira mundu macio mangi ni kurwa oimete ku region yake ni mundu mekana mutumia ni kioje to no makoko na kioje makoko na youth age yake na nigetha hote kumenya ukumuta ministry iriku kugo no kone kuonekire hii kugena change nigetha akimete ministry ya defense agicoke aliarita wira kundu kungi niwe kawega ni wacokia kiuria kiria ngwenda gukuria no kiuria kiangi ni ati niki kirathire oru na ndundu ino ya ma minister na magicagurwo ni andu mendekete muno ni muingi wa bururi wa Kenya ni Wanjiku ni harathire mahitia ati riu othe ni matuika thu na kiuria giake riu nyitithanie na giki uhoro wigie aya maracokirio na aria Gen Z mararegaga ni maracokirio president aroraga ki haswa agicagura ogo doiga aroraga muno capacity ya mundu kana weta wate hinya wake wa kwata kuruta wira uria angeheo ta minister na to ministry ino kana eno kwedelete andu a Kenya to mwaka minister wa health akoni ndagitari ndagitari no atwarwo minister ya migunda na ruta wira mwega uria PS urari wa migunda Dr. Ndagitari uyu iturari kwa Rams etagwatia urari kwa lands ni ndagitari wa andu no ari ministry ya lands na kiota kuruta wira mwega muno thini wa ministry ku to mwaka okuru uthomeire undu ne gatho toro ku turi minister umuthi no kowe kwa culture ushutwara kwa health kana toro kwa security kana toro kwa niko wikido gitagwo collective responsibility ati upungufu uroge kwa minister uyu no ateithie minister uyu no na niko wothe maruta wira me kindu kimwe na makomena dudu ya cabinet akwi o wiki litarimwe kana thutha wiki gire kulingana na uria agenda ciana nigetha mundu akora kimenya ministry ino gereko ogithie kundu uria kiuria keno ni kwata gucokia vita minister no tuge to maka ugati ni ndagitari ndigicokio ro NHIF ugo ndi kana niki gutari besha NHIF ona minister wa security no ko kimenya ora thikari athi na mbere nigetha ugo mahitia maya muno makiria marariki na njira ma cabinet ino irari kuo kile ingienda kuwa na kindu kimwe ni ati o mathuro go matuika minister ni amakite campaign na president ura weku na kwana koko na mathina macio wathura ndwara mwakire campaign nao ndege magiciria on nao ni ene thirikari makariga no ati kwanza ni arutia wira president mandikito ni president ona ko mwakire campaign hamwe mutire na right ta president mutigigana nake mure arutia kia wira wa thirikari na inywe image ya thirikari ninywe maitho ma andu maitho ma thirikari ninywe mungetwara thiri wa thirikari kuri andu no ruwa mathuru manieta moka muno gwika Nairobi makiganirwo ni kuri
Wanjikura mathurire akiriganira na ukiana amwe au makigana kamweteo mekomena mweteo ati matiaririkana ati maito cio tari agagia utona gya kuria mwana cio tarathoma muri cio tangithie thibitari muri cio tangihota kuona kindu kingimuteithia muthenya we kuma cinani ona ke no minister ucio wathu na to mwaka rais athie kuo we minister niwe wagu no kogikira rais akitogera mbeca cia basari mukara makira governor ongera mbeca cia kena ongera mbeca cia kena nigetha ndito ciana itire na irio cia kuria kana ni ntu nehire juire kana kwena insecurity nigetha mwakira rais mena ma governor makahota kumenya niko mbeca ikuongererwo nikuongererwo ate nigetha policy cia thirikari iko iracokia maure andu marenda no ti thirikari urenda niguo te murenda gwika no mutienda gwika uria wananchi gwiche kiu nikio disconnect yo kana kwa kuruta wera me cabinet na mananchi na wika Nairobi na rege moiga mekera nguo cia na guthie TV ne kuga ya milioni imwe na kwi mundu tararia family tarite wiki ngima milioni imwe no leo ne hakuitwa regima so ukira do shigote icio iraragio na gitwari due respect minister ucio ndiko mwetaritwo kamwetio kau ne kareire thina muno thini wa thirikari. Okay. Na governor uhoro wigie ndundu ino njeru irakorirwo igicagurwo ni turona twina mugwanja ama minister mugwanja thiini wa ministry citiganite nao ko turari na ingi hau kabere no riu barauga a Kenya Mount Kenya rauga nita marathiganirwo ni uhoro wama kuringana na dikari mathiganitwo no ngekona ni mateite irari kuori ndugia kiu ne kindu kiega na thirikari ya githondeketwo na makaheo na beno na coka yatinio na gutike kindu kirerirwo kurerwo inyine mwatinio ithatu tondu wa kina na njue andu Mount Kenya makoma kiuria tondu magikirie kura ciao magikia na njira ya ikitio na magikeheo ite icio marahirwo koguo anako ndona gukirwo ati ne wega ni mutongoria kwagio muthi andu akinya no mayeuria matunyoneke na ona ino jorie twatunyoneke ite icio aikorira ricitu na nikore iko ni gukire utonga thiini wa bururi kana ikore uiguana thiini wa bururi andu ni mangira kirirwo matunyone getha kugia na utonga thiini wa bururi na moko mukena maundu mega koguo gucia hau neo oguo turiga andu makerwo yawathie na mbere andu ma concert rakora ni mangira concert tu ona to makirona se turi akricia cia community na cia kigai ciaganitwo kuringana uria kure cikitio koguo no wega mangira kirirwo ni gwathio no koguo ina hangira ina kaudu wetu uguo ni either ni president kana deputy president ni urona ndo mathie na mbere ndeto ino ni urona teracangirwo ni bara iria cikoretwo gatagati ka atongoria aitu wenyewe kwa wenyewe ndiweciria ni ndo wa bara yo na gwicina twaria oro bara yo ta jedengi no ria kura tuki no gutonywo ni kiama kingi thini thikari kenene hiyo thutha cabinet kuingatu akwa tukira makaguke andu angi akuma kiama kingi kana mwena ungi ta wazimio riu no mwaka then mwena amari thirikari magasarendirite nigetha aria makione ite iria cirathondekwo irahirwo timu irengi koguo na kira kiri turikiuria ni athuki opposition tariu aikorwo ODM ni oima thini wa Azimio na kematha ni hera thini wa Azimio riu gwatigo Kalonzo na Kioni kuu then the opposition kurete opposition ikwana ate ni guthira kana gutuika rutone kwa KI na super majority thini wa assembly maundu marekagwo uria andu mekwenda nigetha kana gukuya na governance njega makiria na andu mathikiririo still kana maundu mekwetukio na inya tondu Raila na timu yake matonya thini wa gushikio nikio muno kirathumbura andu at opposition de kai kunino na voice ya muthini no Wanjiku eko still na thikiririo na tukionekana tondete iria ciothe ito iria cigekuria bururi uyu taru gya turecerekera kire na Juna na Juna gya cooperatives na kine kya neano ekya mining ekya heano ekya energy ekya heodium icio ni cio iria cikoragia bururi ukura iteira ruciragwo ni cio ciokagia bururi ugatonga na icio mwacia cio ni icio taru treasury nitukuona interest rate kana fengi macharge ma fengi mayuka tura Kibaki endaga tura turuaga miaka 10 na mzee Kibaki twacemanagia Monday na Juna wa Minnesota thire wa Central Bank kuria no ture interest rate yuke
kuma kenda kinyemo hado mothe riu ne 20 something ila 18 ila 24 no ishoke no tumishokie kore digit yemo so tukiuria kana badito neyoka gutuka munene wa tuition ne gutogia furio kana guthina guthina na ko ni mining jo ne guthondeka oro mining citu cire mbeca kuri ni meuto yani nzukuona andu mena mbeca miuko tuthina munene nyingi mashinani na uguo aria niki cabinet ino era ri ingato neti mashinani wathi utire mbeca no igo mundu ne wekera that ya mbeca twagweta gukwitagi weteka so mbeca cieko na riu mundu makora bicio mareragwo mahotete makoretwo magithukia thirikari ni mangira changeire thina ucio koguo no tugire andu acio moka thirikari ni mekurehe utonga thini wa mabũrũri wa Kenya mangia kurehe ora ndoigete ndegene ati ona mheshimiwa Raila no abrimo ati ni wagitonya thirikari tutinona utonga ni opposition ya thira tutinona wajikwa kiariririo ugo no maka naoru ino ni changamoto na no maka make sure adu mona kweli tona shilingi 10 omuthenya tuna 20 haya kiuria kingi tutanamba kuingira kuria kirima-ini ni ati ciuria cia Gen Z governor ni ciracokirio Gen Z ni ciracokirio thini wa ndundu ino njero ya minister tirendaga andu acio othe makorwo hau na riu ni twacokirio amwe ao tutinona Gen Z uracagurirwo hau ona thengia wa gukirirwo iturwa ici mimi todo gutire cabinet yake ihoria ite no tiga no kono mekuheo na kuri ona ma PS thuro national still no cabinet na wanene ndikiredia ukiona makeheo to the ministry of youth ndikiredia mnakuona makino ministry na ma support mage succeed no already ga kwena ite shema PS national no kono na changes ko no kono na mayo consider no ora igira kuane ati Rais areka wathure ministers yere kwenda nigetha angethia fail angethia fail ndagiwa ati ninyo mwa hire ma minister matekota kuruta wira kugu ni mutikajurie ni thirikari yakwa tareka ate itareka wega angethia a succeed ne ukua igekeno kiugia ya ukoni eka wega angethia agwethi ndari mudagi blame andu ati monjerie thure waya kanaya nikuitana wataku una mucokerie mune kumu na katiba ne muhete riweyo ya uthura ndure kwenda uthura thini wa baraza ya cabinet no uguro iga go up to thirikari de ihura kuna ma PS kuna minister kuna ma presidents meku ne Gen Z magredi ko me cabinet agatuone ora cabinet itishudi ishiki ihuragio kama minister na kama PS na to hope ati nimekuona gitimange heo nigetha no voice yao ithikiririo no kirengenda kuona ati apart from kuma kuri haka na kuri bill cia thibitari kana gwika maundu macio mareko ni kwagirwo no guthondekwo uria ona healing hasa ta aciari aciana icio apart from kuheo mbeca mwana ndaigana mbeca at least muguthi kugena kuhanira kugena reconciliation kugena healing kugena counseling na kumenyeke uria thirikari guthondeka team ikwata guthii gucera andu acio othe marakuirwo nendo maheranire and I hope it ona kunita bunge ruta bunge no ya Wetangula ya ona matana jia weka maundu mao ona kuni megweka kindu gitagwo cleansing no thie to ikucio na kire ku na ne nyumba ya kwaririria andu ya kugitira mawatho na kugitira meo na kugitira property cia andu go megweka tandu angeyura mekaga nimeguthie meke mahoya ku meke cleansing mahere nyumba tondu ya oti guthie kuona mundu muruma gigika wera ona guthie kugitira meo na indo cia andu na gwatuikire nikuo kwagĩa na thina ũcio ya gunzi cia thiri kihota acio maretwo gunzi diamenya ne do kana do you know ndikora kukuwa no ya gwatuikire na gweka uguo gwekio na andu makiuragirwo ku the fact that the community ro either within thini wa nyumba ĩyo no makamecirie ku cleanse parliament na gwiciria oro waku guthii gucokanĩria na ne ciana icio na andu acio na kweranĩra na healing to mbeca tu na kuria bill cia thibitari I think we need to do much more. Nigetha maundu ma truth na justice na reconciliation na healing
makome complete. Governor uhoro wigie thirikari ya new ya hau kabere ne tuonaga kaingi ane mwanyitanagira muno na thirikari cia county kuringana na thirikari ino nurona hihi ta hena kamwanya kana miario iraga gatagati ga thirikari cia county na ringi thirikari nene na nikio ringi maundu matarathie wega uhoro wigie ne tuonaga nginya aigithia kuma nja ne mokaga magathie county citiganite na maundu maria mangi urona atia ndeto ino ne ukoretwo kana ngucania tondu noe besha ciatigirwo nyingi Nairobi no mawira mothe magithie county ore Minister Health guku Nairobi besha kwi makiria ma county ciothe 47 itukanetio kana agriculture kana ministry ciothe cia devolviro kana ne afarafara ona kofra nyingi inene ikiri cia thirikari nene no in principle nyate besha nyingi cia no ko cithiete kuri mawira mathi kana akoni mai beshingithi kwi mai tondu mai me mashinani na ndo ona staff moime Nairobi mathi mateithie magavana kurugamira project akoni dams inene kana mawira maria mangehota gukoma ikoni county tondu ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya wacio maruta wĩra gũkũ Nairobi no mangĩthiĩ maruta wĩra thĩinĩ wa nether devolution ituĩke ina effect no rĩu no kuona nĩ gũkatwo na thĩna counties zako citarĩ na mbeca ciganaine na corruption ya kuona ne adivuviro na ne atuĩkire neo nyingi makiria thĩinĩ wa makaunti gũkĩra ona rĩngĩ gũkĩra Nairobi kana ciganaine koguo icio nĩ indo cingĩre thĩna no kuona investments rĩngiuga na atĩ gũtirĩ hĩndĩ Kenya ĩngĩtuĩka neo number one investment and destination ya choice kũrĩa gũkũrehwo matourism na notonga nĩ andũ akuma na nja aikoro counties itiothe kũruta wĩra tondũ investment icio igekwo thĩinĩ wa makaunti aikoro magavana matiũĩ ũrĩa maigua gũthondeka county ya attract irehe andũ akũrehe rasilimali cia thĩinĩ wa county then bũrũri ũndũ ũngĩtonga koguo kũigino gũtiganĩria makaunti ithe matuĩke nĩmo center ya corruption oda gũtuĩka center ya growth the center ya maendeleo na investment nĩ thĩna mũnene gũkorwo thĩinĩ wa bũrũri na kĩona Mzee Kibaki ende no tũka gwĩka devolution ĩyo nĩ issue twekete mũno atĩ private sector ĩtuĩke nĩyo engine ya maendeleo the engine of growth the private sector tukona kĩndũ gĩtagwo NESC National Economic and Social Council tukĩrehe andũ kuma thĩ yothe atũteithie gũtara president na thirikari yake ũrĩa tũngĩnina mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta kwaga mbeca mashinani kwaga mawĩra ma youth aitũ na tũngĩhota gũthondeka nĩguo twathũrĩkie ministry ya youth na tũgĩkĩra youth mametongorie na ĩkĩruta wĩra mwega mũno koguo kwĩ advice nyingĩ cingĩrehwo ũrĩa tũngĩ improve agriculture itũ kana igwa kana coffee kana pyrethrum kana vegetables kana indo iria ciuma Coast Region minerals citũ ũrĩa cingĩhota kuona market njega thĩinĩ wa nja nĩ kĩndũ gĩkũnindi kũ-improve mũno thirikari nĩ kĩndũ kĩritũ na thirikari ndĩngĩhota nĩ mũndũ ũmwe ona cabinet iki ndĩngĩhota kwa thirikari no makamanyitane na judiciary manyitane na parliament manyitane na president manyitane na county governments manyitane na private sector andũ ama thondeka ma industry ona Wanjiku mwenyewe onake arehwo thĩinĩ wa equation ĩyo nĩgetha tondũ akĩruta ũtonga ũcio thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha tuone tũtonga mũingĩ woka ũracoka kũrĩa mashinani nĩgetha mbeca ikorwo mashinani na mĩhuko-inĩ ya nĩguo thirikari ĩno ĩigĩte twacokia mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ ciuma kwĩ mabonyenye kana mabonyenye matigĩrio tũnini kana tũingĩ tũramera ona ũrĩa mũthĩni nake okĩrio kidogo nĩgetha mũndũ akore na kĩndũ angĩhota gũthiĩ na mbere nakĩo. Governor tuingire uhoro wigie Mount Kenya kana uhoro wigie kirima gitu hingo yanyu tutionaga bara nyingi iria cikoretwo kuo tukona mutongoria uraria guo turaria nawe araruma arathie handu akoyaga kero akaruma mutongoria ungi uraria oguo turaria nawe niki kuringana nawe ni atongoria hihi matahoyaga motaro kuri atongoria hau kabere kana niki kurathie na mbere to ni gukoretwo na ngucanio nyingi especially turarwa twita nyumba niki gana kile kile mno wale tondu na ngwiciona ona focus ya interview muthe kile ningenda gutara kana kwaria na andu aitwa Mount Kenya one thing nĩ kũyũria twakinyira hau tukinyete ata tondu nĩ tuokirie tene na no wega gukira tene no ũngĩtatwa kwa tu miaka 20 tuna thirikari no muthe utwana andu matari atongoria na matari na thirikari twarira na tuna minister mugwanja plus yale magoka dikana tukweyo ange ona munyinyi wa president yiko to constitute yuria kai kugo no maka tumenye guthondeka atongoria itu na tutige bara
na tutigo tukati watonga we mutongoria kana wane madaraka wira itu no gukuhura na wane madaraka wira gutikura andu aria angi kana wazimio kana no kiama kiriku kana kiriku na mundu ucio muraria rwario turaria tego no kwa andu mejuire yake mira mena kona iguru na kwa mariganeti na buri wale utidage gweta andu acio mariganagirwo ni siasa matuka kindu kimwe no ithungura Mount Kenya mundu itu ahuragwo ni andu ao ni tandu matura makuite kamba ya kuitandu andu agukua kiugo kia Ngai andu makomena mena utari mwega na utwarithia Mount Kenya nambe na neo county ile ya Ngai akwa county etare maundu ma Ngai ngina kino Ngai umwe na kama Mount Kenya una ithino mwaka tucenjie mitugo itu waganu maundu macio makurumana maundu macio makumenana gwethana tugege mutongoria na kai week ni ateithio ora nduri cingi ciekaga ati ni muturia politician ta Orengo miaka 40 ru arete ona karugamio president no gwitu tamu imwe mukaingata uwo tutikarera andu miaka 20 Mount Kenya twako twi na president ona na ushoko nge miaka renge ya mzee Jomo Kenyatta ura itu kureto we kunina andu kunina tongori itu miaka 5 shoka gicagi miaka 5 nyingi angi uwo tutikako twi na atongoria tungiko tugitira tare imari au kafere ya mishuki na rangi andu mangitira nigetha matu andu makoragio ni andu ao ona mutongoria ta Uhuru na kinoko no kunyiterwo ni andu ake amze Kibaki ya mishuki na cio angimari kuo na andu ringi tukako twi tukidokima ndu ringi ona mutiri fata na tongoria anyu ona nyuma tingia na fata na mutongoria anyu mutongoria witu ona ngekoro akiana atia na ni wiki nitukate witu na deputy wa guku Mount Kenya kunyitana ati tuhure deputy kana tuhurithanio nake kana tuhurithanio na leader wa majority kana tuhurithanio na minister wa Mount Kenya kana na PS kana na mundu ungi ucio kahari ukoro rimo tugo no tukiuria tathuri niki kiratuma turuwe tutage karathi twanirie mundu akanio na tumiro athuri akanio akonera muigame gwika ati akura kwa mzee Jomo Kenyatta makanio mekara gwikagwo muthuri akamahitia matahikio netha makoma magithia marema ngakoma mbere andu na kugu ni kindu igera kuria andu ituma tutige twaje gucokanira riu ino ni dalili njega riu tuoni andu mangia gukoma kindu kimwe ati mukira rucio mukarwa no murahura umunine ati nigetha we wote ukayo gite kiu ona no guo geku kugu fatani tukotu kindu kimwe athuri macemanio na macemanio kana mikawaini kana baini kana ni makanithini mukana njede imwe ya kwari horo wa ruriro waiku githomo gya ciana citu indo cia andu aitu athini aitu atumia ndigwa single parents andu atungata guteithia migunda itu githomo gitu na asa tuthomithie ciana citu utwe ne idea ya guthomithia ciana citu ati kungigathuka ciana citu no ithie kundu kungi na cione mawira tondu twacokio akuya hara nyingi na itautidangi ngigweta no nwega ona tukirwa turwe twithini wa thirikari wengeda kuria nyingero ritu tondu andu amathurire thirikari no koeho na kura icio ciothe monero ritu ugo tugo turwe twithini na turete budget cia Mount Kenya itigucenjio ni ciuko cire ora cire kana ikugereru wigera kuria na thirikari-ini andu mathurwo thirikari-ini mote ku benefit with thirikari yo to ne twagithurikire thirikari kuguo ni wega kura budget citu itikae gucenjio itikae kura na maendeleo magu no koma giko thini Mount Kenya region magitiro matikae atutu kuyonera magitonyire makoro na mari okuthini no gakona kwenda akucio ni point na evata muno thini wa interview no encourage ya thirikari acio mugwanja na ciongi na njino kuriko kuna PS indo cia Mount Kenya uwo mundu alieta ikoshi kimenyero ati itikunyanyiyo ni undu wa itumi iriku kana iriku ici itumi tutigucia tukwenda indo ira ciekeretwo cia kirima-ini cikosiku ugeragwa kona comment nyingi ya cie bunge enjo kwenda mangera iyo na gucenjanio kuna comment icio cia wata muno kuona ati utonga rutudo nduguthi ucenjio kana uthi na kura kugidikura kwa muno point iyo no njuri kama igwa na manyita ura
tugithie turikireirie uguo governor riu we wanakorwo utongori-ini gwa kahinda ka miaka mingi muno makiria thaici kirima ona kana ithurano cigikwo aingi ni makorirwo makiuma ciama-ini magithii magithondeka kiama kia UDA na matiandikaniire kuringana uria gukiri matiandikaniire undu mwena ucio kirima gibatie gwibanga atia tondu ona ciama iria iri kuo thaici cihana ta bebe yareirwo ni riua muno kirima no mwaka ki uguo ndigana mwaka tucokie twicokere ithagumia tugucokia ithagumia na twiranie twatarire ikinyaku twatarire ikinyaku gutuika ati miaka 20 miaka 30 tukwenda tuwathani-ini turoneka ona tutarutari na atongoria itu na utiahota ithu gukungwira atongoria itu ona kumumiriria mathie na mbere ni kuhura ati riu akoneta uria wikuona kone ne acuma githuritwo ati mekuro kinya ona mundu akariga guda tonyire thirikari-ini gwikate no makatucenjie style itu ya politics na no makanyinge tumenya ati gutire hindi andu a Mount Kenya magathana bururi uyu mariki no makamwethe ndurire ingi munyitane nacio na andu ni moe ndurire ici ingi ciothe ni ciuwe ati bururi wana ukurite maita maingi wana kura muno utongoretio ni ciana citu kana andu itu arĩa manakomari kuma thikari ya mbere ya gatatu ona ya kana niguo Kenya yana achieve maendeleo muno up to 7.3% economic growth ona makiri Jomo Kenyatta ria tuwira ndu mwe gukomera na gwetha indo citu no kuringana na kario bangitu no makoshide hakuhi nuthu counties makoko wina kura cia 50+1 ugutinde turiithwiki tukahota gushidana kana gwathana tutari na nduri ringi uguo no mwaka riu twanjie uko wandi tuko tukindu kimwe ithuothe turanie kana ni kiama tuna kiama kiraturugamirira ithuĩ riu thini wa ndari ne tuko tukicokanirira tuna kiama tugio giki nikio kiama kira tungirugamia kungigia mathina eto no uthina kura turorete na guthuka makiria ni kiama kiriku kiko kirugamirire interest citu cia Mount Kenya ina ke Kalonzo angiura ni mundu macio no mwaka tondu uguo andu mora uti mundu ecegia andu more uguo atiru ni mutigo ona mutari ara muri akone Jubilee ni atinio maita meru ndu kumenya na Jubilee reko eko na nere kwetare kuo uguo point ya uko tu na nyumba itu imwe na twaritio uguo ende agithurano na tukira andu no guthie uguo kurathire turi andu twika kambe no guthie uguo gwathie na no guo gwathie na tigwa ati niguo mwisho wathi na tuona ko twona hindi ingi na tukihota kumira no giatuma tumire ni gukorwo twina rwario rumwe na twina nyumba imwe itu ona twanyitana na nyumba iri ingi tukwata gukorwo twithie na mbere na tuhote gukorwo tugishinda mbara ino ya kwamukana na kumendana na kuninana macio maundu macio no makamathire na andu othe maragia njĩra cia bũrũri witũ rũrĩrĩ rũrĩa rũtaragia maundu ma maendeleo ma bũrũri wao rumwe rwitũ Mount Kenya ona ngĩrona celeb ĩrĩa twarĩ nayo ya kwaria magavana maitũ magaikara thĩ kũrora kinyo na mbeca citũ budget-inĩ kũrathiĩ atĩa kaunti citũ nĩ ona mbeca ta kaunti iria ingĩ maendeleo mahana atĩa ũgũkora ta ũngĩkompea taũni ya Nyeri na Kakamega nĩ provincial headquarter nĩ ta nduma na ũtheri kora gwathire atĩa na matigĩkoretwo me thirikari-inĩ gũtũkĩra taũni ciao nĩ more developed gũkĩra citũ ithuĩ tũkĩra imwe thirikari-inĩ kirai rĩu nĩ kinyĩte andũ ona andũ macere mone twĩciragia atĩ nĩ ithuĩ twĩ mbere mũno na twekora nĩ ithuĩ twĩ thutha makĩria koguo no nyende kũria ũguo tũkorwo twĩna nyũmba itũ tũgĩkinya mwaka ũgĩkinya next year by gatagatĩ tũkorwo maũndũ ma gĩsiasa tũiguanĩire ithuothe tũcokanĩrĩre ithuothe utari kumenya ni kiama kiriku umete kana kiama kiriku tondu uti mundu andikitwo kiama uthio na ucio no ngode kiama giki muthiri giki no tuko tukiuria taruriri nyumba itu niriku aya ngothe mena nyumba ciao kwa baruhia mena nyumba ciao wathi akone ku karia-ini mena nyumba ciao wathi na uku gwacumari mena nyumba itu niriku itu niriku turege kugayukanio kana Mount Kenya East na West kinaguo nĩ thĩna ũngĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ngũhe mweke ũyũ governor tũkĩrĩkia warĩrie andũ atatũ warĩrie thirikari na hamwe na ũgĩtare atongoria aitũ namba igĩrĩ ũtare Gen Z namba ithatũ warĩrie Wanjikũ witũ kwa ndagĩka ĩmwe ngwĩciria nja na thirikari no kũria thirikari ĩtĩkĩre kuoya indo ta performance thirikari Kibaki yekire wega mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ na
o morutu wothe wa wira kuma message akinya minister make it a performance contract ona officialize in a performance contract onyede kuria thirikari ingore mirango ati mundu wajikono athie Harambee House akorenda public service ura mangangorire na mote kuigwa mathina mao maithikiri mathina mao ria no mathie judiciary no mathie parliament thirikari hinguru thirikari riu thaici ne hinge muno wona kuria president na bitewa na deputy na cabinet ya ile guthondeko maingore wabici kuri wananchi na mathikiri wananchi niguo bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere na gũkũ Wanjikũ nĩ kumera no wega kwĩra andũ aitũ twende bũrũri witũ gũtirĩ andũ mangĩkũra matendete bũrũri wao no andũ mendithagio bũrũri wao nĩ kuona thirikari yao ĩramathikĩrĩria na ĩtaramahinyĩrĩria kũnita magoti kana cess watiga gũkora kũnĩ kaunti ta Nyandarua andũ megomotu tondũ mongeirwo maũndũ matangĩhota kũrĩha na atongoria matuĩke a gũthikĩrĩria na county governments matuĩke a gũthikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa arenda nĩgetha andũ makagĩa na balance ya maũndũ marĩa megũkorwo makĩenda andũ gũthikanĩrĩria public participation ĩra mini ũrĩa no kwa kimini wega mũno na Gen Z nao nĩ kũmacokeria ngatho tondũ marutire wĩra wateguo no kũhota kũruta maheana memorandum yao na maũndũ marĩa mangĩenda mekwo wana ile ndito mtakabia gwiko kuvuja cabinet ugete vujo koguo nĩ kũmoria nao magere na framework ya kumaingijaga rato hata kumanyita tondu current makiwa ni leaders na matiamia kana kuria magere na forum mangĩhota kwarĩrĩka na make thirikari time na kuma time akona president eke maũndũ marĩa na eke president hand time frame karenda kwa nino mwendago kana ABC kana mawira kana ki nĩgetha tũhote bũrũri witũ ũhote gũtongia na nĩ ũrakuria ithuothe twĩcirora gũkĩria economy ya Kenya siasa icio iretwo nĩ thĩna na andũ kwa mbeca mĩhuko andũ metĩkĩre kũruta wĩra thirikari ĩtĩkĩre kũruta wĩra na nĩgetha ithuothe tũ focus na gũthondeka uchumi wa bũrũri witũ wa Kenya dikana mũndũ ndatigana rĩu hatirĩ ngurubu ĩngĩ ũriganĩirwo nĩ wa mahutia marĩ yothe rĩngĩ kiugo gĩaku kĩa mũico mũno makĩria wĩ wa kũrĩa Nyandarua na ũkĩrĩ andũ a kũrĩa Nyandarua kaũndũ wa na matungata andũ a Nyandarua nĩ kũmacokeria ngatho tondũ nĩo manderete na nĩkuo ngĩciarĩirwo na twana ko twĩ nao ndĩ siasa-inĩ na itarĩ mĩaka hakuhĩ 40 ndĩ thirikari-inĩ nene na kũmacua atĩ tũrĩ hamwe nao na nĩ njũĩ nakuo kwĩna mathĩna o maingĩ maragĩtagwo ndagweta mĩgomo ĩkoretwo ĩkuo ya kuongererwo magoti njũrie thirikari ĩrĩa ĩkuo ona mathikĩrĩria andũ Nyandarua ndũkũmera marute wĩra na rutu wĩra andũ Nyandarua na andũ megũkwĩrutĩra wĩra na gũtirĩ kũndũ thĩ yothe ũngĩthiĩ wa mũndũ wa Nyandarua twanthi na andũ faithful andũ kũruta wĩra na andũ ehokete na andũ mwĩrĩgino ndĩmacokerie ngatho andũ ũkorwo nĩ arata gũcoka kuo tũthiĩ na mbere na kũrania nĩkĩ tũngĩka kaunti itũ tondũ kaunti yariganĩire Nyandarua kaunti marginalized yariganĩire akoni thĩna wa barathi na wa maĩ na mathibitarĩ matũrĩte akoni engineer na kũrĩa mĩangĩ matema marĩka tuona maũndũ macio nĩ marĩka gũtuĩka atĩ gũtirĩ ũndũ wekwo na akĩhũthĩka na magĩtũma makĩona mbeca cia devolution no atĩ gũtirĩ ũndũ ũroneka thĩinĩ wa ajuria gavana ũrĩa akĩarĩria rũrĩrĩ we no kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe nĩ rutĩra athiria gethe atongoria arĩa angĩ ambĩrĩria tanya andũ aitũ na kwaria na andũ aitũ kũmaka nĩ aciama irĩkũ bata nĩ akorwo makũrĩa mĩrũ ona 60% nikuwa Kenya na Afrika ngima tafuri wa 22 kama furi ma Afrika 54 22 kana 20 kituna na shongele no mjane tigoze na tu Tanzania atongolia ona deputy mwetu na okere mwana thini wa siasa za Kenya tuhote kuona atĩ nĩtwanyitithania andũ othe na kĩndũ iga andũ kandi ũhiki-inĩ marĩ kana me mathiko-inĩ kana me birthday kana me kũrĩ kana mabundĩka hwaĩ-inĩ mũkagĩa na ũndũ ũmwe wa rũrĩrĩ na bũrũri wa Kenya tũgũkorwo tũkĩaria gũtongoria bũrũri ũyũ witũ coke twethe andũ arĩa angĩ Kenya ndũrĩrĩ ingĩ ci Kenya mareciria ta ithuĩ tũngĩhota kũnyitana nao rĩu tondũ nĩtuona ũrĩa gũthiĩtwo na mũndũ mũgĩ ndarĩ
mere yake ohoro kugo no areje tuona ati nitohota kunyitana na nduri ingi nigetha wikinya na hau kabere guti mundu uthamaki guti andu matangitongoria na gutigirwa ati ni mwathanite maita mamutigathana ringi njitikitie ona hindu yengi no tukorwo turi oku. Okay, thank you muno governor ni undu wa kahinda gaku guka ceceni ya Inoro TV na wagicoka Nyandarua ukigeithia andu acio. Asante. Thank you mundu wa Inoro TV, hau niho tugukinyia mohoro maitu ma Inoro thaa 3 na ni ngatho ni undu wa ciuria ciaku ciuma nyingi muno makiria no ngwihoka nitwakorwo tugicokia imwe cia ciuria ciaku muthenya wa Jumaa tukoragwo tugikurehera maundu maria marathenia bururi witu wa Kenya wa umuthi utire ngithi aria megwikirite ciafa no njega tondu ni mukuina nacio tondu ni muthenya wa kigo